Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ya tarĩki 22 mweri ũyũ, mbura nene nĩ ĩgũkorwo ĩkiura icigo-inĩ imwe cia bũrũri gatagatĩ ga tarĩki 23 nginyagia 30 mweri ũyũ tũrĩ wa 10. Mbura ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie kaunti-inĩ iria igũkuhĩ na iria rĩa Victoria cia Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori na Busia yahota gũkinya ithimi cia mirimita 30 na nĩ ĩgũcoka yerekere kaunti-inĩ cia Rift Valley na rũgũrũ rwa bũrũri. Nĩ mbura ĩratwarana na ihinda rĩrĩa rĩarathĩtwo rĩa kũringa kwa mbura ya kĩmera kĩnini na no ĩgũkorwo ĩkiura rũgongo rwa bũrũri o hamwe na kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Nairobi na icigo imwe cia kaunti ya Kajiado, Machakos na Makueni. Gũkĩrĩ ũguo, aikari kaunti-inĩ ici nĩ morĩtio mehũge na mathĩna ma mwaraho na mũiyũro, magĩtaarwo gwĩthema na maĩ maratherera. Aikari a kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka ta ihurũrũka-inĩ cia Aberdare, Mount Kenya na kũrĩa kũinamu rũgũrũ rwa bũrũri onao nĩ morĩtio maikare mehũgĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.